Nĩ gĩkundi kĩa airĩtu anini nja wa thibitarĩ nini ya Eshina Mweyuri kĩrĩa gĩcokanĩrĩirio nĩ Florence Nekesa na mũrunawe Karen Yvonne, airĩtu anini arĩa maremirwo nĩ gũtwarithia na mbere mathomo mao thutha wa kũgĩa nda cia tene, ũndũ ũrĩa wamahinyĩrĩirie kwambĩrĩria ũreri thengia wa mĩaka yao mĩnini, thabarĩ ĩrĩa ĩtakoretwo ĩhũthũ. Kumana na moritũ maya mathondekire gĩkundi kĩa Maendeleo Youth Group makĩgeria gũcokanĩrĩria na gũthomithia airĩtu anini gwĩthema na nda cia tene nĩguo matigekore hatĩka-inĩ. Tulianza kikundi 2023 mwezi wa 10 na watu na meet kila Tuesday hapa Eshina Mweyuri saa 8. Na hapo hiyo Tuesday watu nakuja kuwafundisha hapa. Mtu akishapata ball kama wewe ni mdogo watu wanamtenga. Ere aya matarĩirie ũyũ ũkoretwo mũtugo wao wa o mũthenya kũrĩa maceraga magongona-inĩ matiganĩte ta makanitha-inĩ hamwe na baratha cia atongoria gũtigĩrĩra nĩ magĩa kanya na airĩtu anini, gũkũ makĩhinyĩrĩria aciari kũhĩmbĩria ũreri mũkinyanĩru na makĩria kũrĩ ciana cia airĩtu itikae gwĩkora moko-inĩ ma nyanake cia kũmananga. Tunavokaa kwa vikao zetu watu tunaelimishana, then huko in the village ukipata 1-2 tunaelimishana bado pia huko moja through even the parents. Kwa makanisa tukienda the youth services tunaelimishana pia. During any baraza watu wakipata wanaambiana hata wa chief. Ndagĩtarĩ wa thibitarĩ ĩno Daniel Nzabangi nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa airĩtu acio kũrĩa ongereire nĩ maheaga airĩtu anini arĩa magĩa ciana mathomo megiĩ ũgima mwega wa uciari. Na tukiwaleta pamoja itakuwa himizo kwa wengine pia kuwafundisha wengine ili waweze kuavoid zile kufanya ngono kwa mapema, ili waweze kuavoid mimba za mapema, kwa maana zina madhara, zinafanya wengine wanatoka shule na wanaenda ndoa za mapema. Nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria gũtabania mĩhang'o yao, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Boniface Garisha ũrĩa nĩ mũtarani, na njĩra ya kũmahũra njeki kĩmũhuko na oho kũmahinyĩrĩria matigakue ngoro. Ukiangalia vizuri unapata kwamba hali ya umaskini pia inachangia hizi visa mingi kutendeka huku mashinani. So unapata mtoto ama msichana hana sanitary pads, na njia rahisi ya kupata sanitary pads anatafuta boyfriend. So tungeliomba na nataka kushukuru kwamba hili kundi la Maendeleo Youth Group ni kundi mzuri sana na linafanya vitu mzuri, linatembea pale mashuleni, linatembea kwenye mabaraza ili kuelimisha wenzao, hata pale kwenye kanisani wanatembelea wenzao, wanaunda vikao hapa kwenye hii Eshina Mweyuri facility ili kuelimisha wao wasijiingize kwenye uhusiano ya mapema. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.